Leo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩranĩire atĩ thibitarĩ wa Kĩrũgũya nĩ gũkorwo ũkĩamũkĩra macini 10 cia gũthambia thakame kiumia-inĩ gĩkĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga George Karoki augĩte atĩ mũbango wa thirikari nene nĩguo ũratũmĩte gũkorwo na thĩna ũyũ, akiuga atĩ thibitarĩ ciothe cia icigo ciothe cia ũmbunge nĩ igũkorwo ikiamũkĩra macini ici kiumia-inĩ gĩkĩ. Nĩ twĩkanĩire kĩrore na thirikari nene kana agreement na thirikari nene atĩ nĩ tũgĩa macini ingĩ within mũvumo ũyũ wa universal health coverage. Rĩu nĩ tũkoretwo tweterera macini kũbĩtũkĩra andũ arĩa ma-identifyirwo magũtuĩka akũrete kana gũ-supply macini icio, na njuge Kirinyaga nĩ tũ benefitete already nĩ tondũ tũgĩte na macini ya CT scan ya kũbũra mbica, tukagĩa na x-ray ya thitima, na tugacoka tukagĩa na macini ingĩ twĩtaga mammogram ĩrĩa thimaga ũboro wa cancer cia nyondo, na tugacoka tukagĩa na macini ingĩ ĩtagwo ya ultrasound. Koguo nĩ kuga vendors nĩ makoretwo mambĩrĩrie na me in the process of supply, na rĩu nĩ ũndũ woguo tũkoretwo twĩna kathĩna kanini ka macini cia dialysis kana cia higo gũkorwo mitambo ya higo ĩgakorwo ĩtakinyanĩire wega nĩ ũndũ wa gũtuĩka obsolete as I've explained. Karoki augĩte atĩ thibitarĩ ona thirikari ya kaunti nĩ ikoretwo na mũbango wa ũkinyanĩria atĩ arwaru nĩ mathambio higo thibitarĩ-inĩ itiganĩte makĩria cia andũ kĩũmbe rungu rwa mũbango wa SHA. Augĩte atĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩhotorete harĩ gũkinyanĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ aikari kaunti-inĩ ĩno, akĩĩranĩra atĩ ũtungata wa mwĩrĩ nĩ ũgũcokererio ũrĩa wagĩrĩirwo. Na nĩ tũkinyĩtie na agreement ya kwamba wiki ĩno nĩ tũkoretwo macini icio nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Njoke ngwete njuge andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrigita ũboro wa mbigo ti kuga atĩ nĩ monete thĩna mũno makĩria, tondũ system ĩyo tũragweta ya Social Health Authority kana program ĩyo nĩ kuga nĩ ĩrarĩbĩra andũ ona mangĩ thĩinĩ wa private facilities, nĩ ĩrakorwo o ĩgĩcover expenses ciao, na nĩkĩo gĩtũmi nguga tũtĩba andũ boru mũno, but Kĩrũgũya thibitarĩ macini icio nĩ igũkorwo ikinyĩte thĩinĩ wa wiki ĩno, na nĩgetha tũtwarithie wega na patient ya tukoretwo tukirutira wira thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.